Mimi naishi hapa Rapenji village, na mimi niliolewa hapa kwa kijiji ya hapa mwaka wa 75, na nilipata wamama wakwe na wababa wakatupatia shamba, na kuanzia 75 mpaka saa hii tulikuwa tunalima tu vizuri. Na hao watu wakakuja, watu wa Ugenya Kanyalaro, wakaanza kuchimba mashamba zetu, wakaanza kuchimba mchanga. Sasa wanachimba na wanaenda nayo wanauza. Mashamba yao inakuja huku kwetu na yetu inaingia kwa maji. Sasa sisi hatuna mahali pa kulima. Tunalima sukuma, tulikuwa tunalima miwa. Siku hizi hatulimi sababu shamba yetu maji river yote. Kwa majina naitwa Sylvester Omondi Odinga. Mimi ni mkaaji wa Rapenji, mtaa wa Rapenji. Sublocation ni Sigoma Uranga, alafu location ni Southwest Alego. Tuna malilio ya kwamba mashamba zetu zinachukuliwa, na zinachukuliwa na watu ambao wametoka ili waharibu udongo yetu kupitia kwa kazi ya kutoa mchanga. Kajaribu kuongea mwaka ingine alipiga mti yetu mpaka akavunja mkono. Mwaka huu alikata mti yetu na panga hapa. Kesi hiyo bado iko kwa polisi. Sasa hii ni maneno serikali aingie. Kũngĩ atĩ minista Nyabara Musalia Mudavadi nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ rũrĩrĩ rwa Mulembe arĩ hamwe na ũtongoria andũ amwe na mũingĩ kũnyitana nĩguo gũtacũkia makinya ma ũteti na ũtongoria wa bũrũri. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro mũtongoria wa tene James Osogo, Musalia nĩ augĩte atĩ rũrĩrĩ rũrũ rũkoretwo rũgĩtigio na thutha kumana na ngũrani ciao cia kĩũteti na ũguo kũremwo gũtetera ũthii wa na mbere na gĩcigo kana gũkorwo makĩhota gũtetera ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mwandĩki witũ Triza Wainaina nĩwe ũgũkorwo agĩtũtambũrũkĩria riboti ĩno. Nĩ igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro mũteti wa ihinda iraya James Osogo mwena Port Victoria Budalangi, kaunti ya Busia, na kũrĩa minista Nyabara Musalia Mudavadi aikĩtie rĩtana rĩa ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Mulembe akiuga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhe hinya ona wa kũrũĩra ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mimi, Ababu, Omotata, Governor Wanjala, tushikane, tubadilishe wakati tunatengeneza mabudget, tulete pesa nyingi katika eneo ya magharibi ili tubadilishe huo mkondo na sisi tusimame kitu kimoja. Every community must have a spearhead. And in our community today, in the leadership of this country, our spearhead is Wycliffe Musalia Mudavadi. Igongona-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa nĩ rĩa kugĩra ũhoro mũtongoria wanatungata na njĩra nene thirikari-inĩ ya mũtigaire Jomo Kenyatta rĩrehete hamwe atongoria ngũrani kuma mwena ũyũ thengia ya mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Ukienda kwengine wamejihami. Wamejihami. Ukienda Mlima Kenya kama ni mabarabara, tusidanganyane kabisa. Mimi nilisikia wengine wakisema hapa, lakini tusidanganyane. Ukienda Mlima Kenya, zile pesa za bajeti ya kitaifa ambazo zilienda kwa mabarabara kule, hauwezi linganisha na zile zimekuja katika eneo hili. Lakini ni sisi tukiwa na unity of purpose, vile Osogo alikuwa akiweka msingi, we can turn and reverse this process together. As a community, we have to rally around Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi as the spearhead of our community. Musalia akĩoya mweke ũyũ na kũmahinyĩrĩria kũnyitanĩra kuona nĩ makoretwo matigĩtwo na thutha makĩria kĩũthii wa na mbere kumana na ngũrani ciao. Ilikuwa mikononi mwa Uhuru. Some of us went against that government and made a decision, and the government that we supported, the candidate we supported, is the one that is in power today. So it was a conscious decision. And it was a conscious decision because of what exactly what I have said, that we realized the allocation of resources was heavily skewed against the people of Western Kenya, and there was no further justification in supporting Uhuru's agenda. Huku nje watu wanatudanganya, "Oh, msifanye kazi na hii serikali," na jioni wanakula mahindi na chai. The Bible says utavuna ulichopanda. Tulipanda kidogo sana kwa Mheshimiwa William Ruto, lakini hata ingawa tulipanda kidogo, tunavuna kikubwa. And I know that next time tutapanda kikubwa zaidi. Rũrĩrĩ rũrũ rwa Abaruya nĩ rwĩtĩyagĩra ũingĩ wa kura, no thengia wa ũguo nĩ rũkoretwo rũgĩtigwo na thutha makinya-inĩ ma ũteti wa bũrũri, ũndũ ũrĩa Mudavadi acũngĩrĩirwo gwĩtia ũiguano wa kĩũteti na ũtongoria mwena ũyũ nĩguo gũkinyũkia makinya ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Nilikuwa nikienda safari ananifanyia constituency yangu, na sikufikiria mtu mwingine amekuja kwangu. Hakukuwa na mgawanyiko, hakukuwa na mtu kusema umeleta. Hata Wasamia walimkubali, na wakati yeye hakuwako, mimi nilikuwa naingia hapa Bunyala, tunasalimiana, tunafanya kazi pamoja. James Osongo nĩ agwetetwo ta mũtongoria wĩkũranĩire wĩra-inĩ wake hĩndĩ ya ũtungata wake thirikari-inĩ ya Mzee Jomo Kenyatta. Rĩtana rĩrĩ rĩa Mudavadi rĩũkĩte tu thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto gũtiriha icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena ũyũ. Mũtongoria wa Azimio onake agĩkinya kũu wikendi ĩno, akĩonekana ta arĩ njĩra ya kũhĩtahĩtanĩra kura cia gĩcigo gĩkĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Triza Wainaina. Na rĩu tũrũgĩre nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa atongoria nĩ morĩtio gũtiganĩria ũteti ũtarĩ na ũguni ithenya-inĩ rĩu rĩa mũtu kana ithenya-inĩ rĩu matungatĩre mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩkoretwo rĩgĩikio nĩ mũthikabu wa kanitha ya ACK Diocese ya Kirinyaga, Joseph Karimi, ũrĩa ugĩte gũtingĩkorwo na ũthii wa na mbere angĩkorwo gũtirĩ na thayũ. Kĩbicwa arĩtie ũũ ihinda rĩa gũkorwo akĩhumba matonyo atumia a kanitha ũyũ, kũrĩa aikĩtie rĩtana rĩa atumia na athuri gũikarania thĩ kana gũkorwo magĩikaranĩra thĩ nĩgetha mĩciĩ ĩkorwo ĩkĩgĩa thayũ na gũkorwo makĩnyihanyihia haro iria cikoragwo cikiumana na mbara cia kĩmũciĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba matonyo atumia a kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga kanitha-inĩ wa St Thomas Kĩrũgũya, igongona-inĩ rĩrĩ rĩgũtongoretio nĩ mũthikabu Joseph Karimi Kĩbucwa rĩa gũtonya atumia thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Mothers Union. Kĩbucwa orĩtie atongoria gũtiganĩria ũteti ũtarĩ na ũguni na mweke-inĩ ũcio mahingie marĩa meranĩire makĩmatha kura handũ-inĩ ha kũgayũkania mũingĩ. Nĩ tũĩ kũngĩaga thayũ gũtingĩkorwo na ũthii wa na mbere, ningĩ kũngĩaga ũthii wa na mbere ona thayũ onarĩo no wagaga. Cierĩ no nginya itwarane hamwe, tũkorwo twĩ na thayũ nĩgetha tũhote kũruta wĩra, mĩciĩ itũ ithiĩ na mbere, bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Rĩu tũngiuga nĩ tũrĩmĩrĩre thayũ o barĩa tũngĩkorwo tũrĩ na atongoria maitũ ma Kĩrĩnyaga nĩ kũmaririkania Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe, Mũkĩrĩnyaga nĩ ũmwe. Rĩu ona magĩcindana gĩciaca tũtikwenda kuona mbara, macindane gĩciugo no maririkane Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe na bũrũri wa Kenya no ũmwe. Tũtĩthama Kenya tũthiĩ Uganda, tũtĩthiĩ Tanzania. Rĩu atongoria aitũ, even at that level, tũngĩmoria o marĩmĩrĩre thayũ, o thayũ, thayũ nĩguo tũkwenda. Ihinda-inĩ o rĩu, Kĩbucwa nĩ ahinyĩrĩirie atumia aya gũtuĩka itugĩ cia mĩciĩ, marehe thayũ nĩguo kũnina ikuũ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ mbara ciumanaga na kĩmĩciĩ. Moria o toguo mataro nĩ matuĩke ma kũmenyerera mĩciĩ, matuĩke ma kũmenyerera ciana, mamenyerere athuri na marute wĩra na kĩo nĩgetha mabote gũkorwo mena mbeca mũbuko, matigatuĩkage ma kũthiĩ makĩboyaga. Oho atumia aya nĩ moretio kwĩrutĩra ũreri-inĩ wa ciana ciao na njĩra ya kanitha. Mũtumia angĩgwa mũciĩ nĩ wagwa, mũtumia angĩgwa ona ciana nĩ ciabaragana. Ũguo no kwĩra mũtumia ndakariganwo nĩ wĩra wake ta mũmenyereri wa mũciĩ na mũmenyereri wa ciana, ona mũthuri rĩmwe no mwana maitho-inĩ ma mũtumia. Irio nũ nĩ mwera tũhumbagĩrwo nũ? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Nake mutongoria wa mwaho wa Azimio Raila Odinga nionekete gukorwo agiukiriria kana agikorwo agiukirira mĩario na gukirira na njira nene mĩario ya mutongoria wa bururi William Ruto ĩrĩa akĩaria igũrũ rĩa maũndũ matatũ. Raila akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko na kũrĩa magũtũnganire na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa andĩki kana kĩama kĩa aruti a wĩra gĩa KOTU Francis Atwoli makĩoneka gũcokanĩria mĩario. Mtu anakuja alafu anatisha watu, anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela, au wewe utaenda kwa Mungu. Hiyo ni aina gani? Sasa Kenya hii imekuwa ni yake, anakuambia wewe toka, na wewe umezaliwa hapa Kenya hii, ni nchi yako wewe unajua. Mtu anakuambia wewe hama, uhama uende wapi? Sisi mara nyingi tumesema wezi na makateli wapelekwe Kamkunji wa nyongo, ndio wanaharibu uchumi wa Kenya. Sasa hii Ruto ameanza kutumia hiyo lugha, anasema kama wewe ni kateli, wewe ni mwizi, ni jela, ama uhame Kenya, ama uende mbinguni, unaweza kurudi utapewa makateli. Hapo kama sivyo akuleke yeye kwa jela. Yeye ndiye anakushtaki wewe na yeye afunga wewe. Tena amesema nitakupeleka wewe jela. Tatu, atakupeleka kwa Mungu. Anakusema atakuua. Hiyo ni utawala aina gani hiyo? Hiyo ni Kenya gani hiyo? Yule anasema juzi juzi tumeona vile vijana wetu wamepigwa risasi kwa sababu walikuwa wanafanya maandamano. Kwa hiyo tuko katika hali ya hatari katika nchi hii. Tusipojihadhari, Kenya mtajipata mahali ambayo mtu anashikwa namna hii, anatoroka na haonekani. Lazima waizi wote watoke. Tutasukuma wao sisi. We will do it. This country is bigger than all of us. Mtoto Mkalenjin anaongea lugha wananchi wanataka, na wewe ambao unasema huko na wananchi unakuja kusema hiyo anaongea ni mambo ya imla. Kenya iko wezi wengi wanataka mtu magaidi, na sisi tutasindikiza, tutasukuma Ruto mpaka waizi wote waondoke nchi hii. Yale tunasema hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli. Yeye anasema ni yeye anakwenda huko upande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pale, anasema nyingine shizi sana. Nake mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akwĩrĩirwo nĩ mĩario yake akĩonekana nĩ kũrĩa onekanĩte gũkorwo akĩrutĩra mũkana andũ amwe na arĩa maugĩte no nginya kana arĩa akoretwo agĩkũmithia arĩa maikoragwo makinyita mĩgwate bũrũri ũyũ na njĩra ya ungumania. Na kũringana na atongoria kuma mwena wa Siaya magĩtongorio nĩ gavana wao James Orengo, nĩ maugĩte atĩ mĩario ĩno nĩ ya kũiga mũingĩ na mĩagago na kũrĩa erĩtwo na kũrĩa akĩrĩtwo aikorwo akiunĩra kanua ithĩgĩ. Na ũhoro ũyũ kana mĩario ĩno ĩkoretwo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ĩno Oburu Odinga. The writing is on the wall. Either you do what is right for democracy, or we are going to inherit the problems that have faced other countries in Africa. And unfortunately, the utterances of those who are in charge of security apparatus, they must watch their words very carefully. Africa is showing that the continent is very fragile. And this fragility is coming out because of undemocratic practices. If we cannot come together and resolve the national question, people will look for alternatives. Alternatives to make sure that we resolve the national question. So I urge those in Kenya Kwanza to come to the table with an open mind and to make sure that these discussions take place in an environment that will bring peace and prosperity and democracy to our country called Kenya. Calculated, he must talk in a language that is dispassionate and which is encouraging good governance and the rule of law. Country, this is our country together, and we are not going to succumb to threats from the President of Kenya. He must know that they are citizens. Some of the citizens he's telling to pack up and go, leave Kenya, were born in this country before he was born. And therefore they cannot leave Kenya. Where are they going to? And what right does Ruto have to consign people? Are you asking people to go in exile? Na riboti ĩyo ya kũrĩa mwena wa Siaya nĩ ĩrahe kanya gakwa ka mbere ga gũkorwo ngĩikĩria we ndũgagĩthiĩ kũraihu kuona atĩ nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ marĩa magĩte na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station nĩ ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũripoti. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Na nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, maya nĩ mohoro ma hwaĩ-inĩ harĩa ndĩragĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda wĩikaire. Na rĩu njĩtĩkĩria tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga harĩa nĩ ndeto ya kĩeha thutha wa aikari a itũra rĩa Kĩandege wadi-inĩ ya Wamumu Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mũikari ũmwe wa itũra rĩrĩ gũkua kumana na mũtino wa bara. Kũringana na mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ wa Werũ Gatere na ũrĩa wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde agĩkoretwo akiuga atĩ mũndũrũme ũyũ ararĩ abithaa wa borithi na kũrĩa aragĩkoretwo agĩthiĩ kana aragĩkoretwo arĩ ihinda-inĩ rĩake rĩa kũhũmũka mbere ya mũtino ũyũ gũkorwo ũkĩhanĩka. Aba tondu kimwana giki ni nyumba yakwa ikoretwo bakiriakite bau bakwa mucii na riu ningeire na report kuigua ni ageire accident riu ta ta neighbor na ta mutungatiri no nginya ingĩgĩũkire nĩguo menye nĩ atĩa. Rĩu rĩrĩa ndoka ndakora accident nĩ ĩkĩkire na nĩ agĩthĩkĩtie na gũtũkira Na rĩu ndakora nĩ rori magĩire accident nayo. Thĩna mũrĩki wa kũbũta mwanake nĩ mũrata wakwa nĩ borithi niĩ ndigua nĩ accident yoneka o rĩu gũgĩkĩa ekumĩte ya ngũrũbani na rori ĩkumĩte ya makutano hamwe na kĩongo gwa kĩongo twarĩ nake bwa twarĩ akanyama nake no nĩkĩo ndaturwo mũno ndona mburatha yakwa nĩ mburatha twathomaga nake kĩu. Naitwa John Ngige, nimekuja kwa mmoja wetu amepata accident ya barabara. Alikuwa askari na ni wa kwetu Kiarego. Na tukiruga nginya kuria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ wĩyandĩkithia wa mũtaratara wa Inua Jamii nĩ ũrugũrĩtio kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa mũikari kũrĩa kana kũrĩa kwandĩkithia ciana cia ndigwa, andũ arĩa men andũ akũrũ, ciana iria ciumĩte bamĩrĩ-inĩ citarehota. Na kũringana na ndũmĩrĩri ya mũnini wa komishona wa Laikipia mũndũ ĩrĩa ya irathĩro Patrick Muri augĩte atĩ mena matanya ma gũkorwo makĩandĩkithia andũ makĩria ya 26 na kũrĩa magũkorwo makĩnyita itemi Laikipia-inĩ yothe. Mĩhang'o ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginya gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Chege wa Njohi nĩwe ũkoretwo agĩtũmathĩra riboti ĩno na ũũ nĩguo agĩkorirwo akĩmĩharĩrĩria. Nĩ igongona rĩa kũrugũria wĩyandĩkithia wa mũtaratara wa Inua Jamii kaunti-inĩ ya Laikipia. Kwamba leo tulikuwa tunafanya launching ya Inua Jamii program ambao ni mpango wa serikali kwa wale. Agĩtongoria igongona rĩrĩ, mũnini wa komishona wa Laikipia ya irathĩro Patrick Maina augĩte mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kwandĩkithia andũ 26,000 na wĩyandĩkithia ũyũ ũgatirihwo tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ. Tumeweza ku launch siku ya leo hapa Laikipia na Nyuki, Laikipia East, na tunatarajia kwamba hii mpango imeanza leo tarehe 1 mpaka tarehe 15. Cia ndigwa arĩa marĩ mawathe, andũ a ũkũrũ wa mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ, hamwe na ciana iria ciumĩte bamĩrĩ-inĩ iria citarĩ na ũhoti nĩo merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩu, kũringana na ndũmĩrĩri ya mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Laikipia Zephania Maina. Ũmũthĩ nĩguo tuma na mũthenya wa kwambĩrĩria rasmi kwandĩkithia kwa andũ akũrũ, ciana cia ndigwa na andũ arĩa mena mawathe. Thĩinĩ wa itũra rĩa Laikipia, mũbango ũyũ ũkwambagĩrĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa matũra mothe sub-county-inĩ ciothe cia Laikipia, gũkũ Nanyuki, itũra rĩa Laikipia Central na itũra rĩa Rumuruti. Mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũtũgĩirie mũtaratara ũyũ na njĩra nene, makiuga atĩ nĩ ũkũmateithĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũbango ũyũ wa thirikari ĩbangĩte rĩ, nĩ mũbango mwega mũno, nĩ tondũ ithuĩ andũ aya akũrũ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũrĩ na anake aitũ mahikanĩtie, na rĩu mahikania rĩ, rĩrĩa mũriũ wakwa ũndũ ũretwo nĩ thirikari nĩ mwega mũno, nĩ mwega mũno mũno mũno, tondũ niĩ mwene nĩ ndionaga ona niĩ ndĩ o kuo, na nĩ ngũkenera Kenya, na nĩ nguona ũrĩ ũndũ mwega mũno na mũthaka mũno, tondũ niĩ ndoraga kanyamũ ga kũrĩa na ga kũnyua, nĩ mwega mũno. Oho tũrĩa nĩme nĩmarutĩirwo mũkana wa gũcemania na watho wona mekuruhania mũtaratara-inĩ ũyũ, naguo mũingĩ ũgathiĩ na mbere na kũũrio kwĩmenyerera kũhingwo maitho. Ila tu ningetoa wito kwa wananchi, wakati mpango kama hii ikianza ya serikali, unapata kuna majangiri nao huwa wanakuja wanasema wanasajili watu na pesa. Hii mpango ni free, hakuna malipo yoyote ambayo inatakiwa ilipwe na yoyote ambaye amehitimu. Kwa hivyo ningetaka kutoa onyo na wale ambao wanajua program zikija huwa wanakimbilia wanatanganya wananchi, wajue ya kwamba tumeeleza wananchi, watueleze, tutakupata na tutapelekwa mahakamani. Mũtaratara wa Inua Jamii ũrĩ rungu rwa ministry ya ũruti wa wĩra na ũgitĩri wa mũingĩ na ĩrongoreirie kuongerera namba ya arĩa magunĩkaga na mũtaratara ũyũ kuma andũ mirioni 1.2 nginyagia mirioni 2.5 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ 500,000 nĩo merĩgĩrĩirwo kuongerereka mwaka ũyũ wa kĩgĩna thutha wa ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mweri-inĩ wa 4 mwaka ũyũ, akiuga thirikari yake ĩrongoreirie gũtigĩrĩra Gũtigĩrĩra atĩ nĩ agacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa mabataraga ũteithio bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahe kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Ngatho cia mwanya Chege wa Wanjohi. Kũngĩ nĩ atĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa motungata ma kũrũnga mĩtugo mũndũ gwĩtwo Salome Biako nĩ orĩtie rũhonge rwa ũcirithania kũgathĩka mĩtaratara ĩngĩ ya gwetha kĩhonia gĩa gũtua macira nĩguo kũnina mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ. Akĩarĩria andĩki a mohoro akĩarĩria andĩki a mohoro njera-inĩ ya igũrũ ya Kakamega, Salome Biako nĩ kana nĩ akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ maabitha a rũhonge rwa ũcirithania no nginya kana no mahũthĩre njĩra ĩngĩ ta wathani wa kũruta wĩra matũra-inĩ, kuona atĩ ohwo aingĩ njera-inĩ ya Kakamega marĩ rũmande, na makĩria akiuga atĩ rũhonge rwake rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũkorwo ĩgĩthomithania mĩtugo. So this is mixed with the... We urge you, come on board. We help one another so that these people do not come back. We are trying to discourage recidivism. We are working with judiciary. Yesterday we met some of the judicial officers at the Butali probation office, and we are encouraging them to adopt, to make use of the probation orders, to make use of the community service orders, so that more of our remandees, like here in Kakamega Main, more than half, in fact, double the number of the people in this prison are remandees. It is vitally important that we reduce these numbers so as to decongest the prisons. If we make use of those alternative methods as well as alternative dispute resolution, we will decongest these prisons. We are working very hard to ensure that we provide all the tools for the vocational training. In these prisons, I have seen we are providing training, vocational training in the areas of welding, carpentry, tailoring, and computers. However, we also wish to call upon all stakeholders, because I am aware that many, many manufacturers, many schools, especially the international schools, many hardware shops have CSR component in their institutions. We urge them to come on board to help us, even as we are adopting a one government approach of working with the other state departments to help us, especially the TVETs, the crop department, the livestock department, the industry department, as well as MSc departments. If you can assist us, especially in helping us tool these vocational centers, all prisons provide vocational training. If you can assist us, you give us equipment in all these sectors, as well as you come and train. This is vitally important because as a state department, having moved away from mere punishment to rehabilitation, we need to equip these inmates so that when they go out there and take advantage of the Hustler Fund to start off, they need to earn a living, and they cannot earn a living if they have no skills. Aturuge nginya kuria kaunti-inĩ ya Naikuru kuria aikari a Ronda Slums gũkũ nĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru rĩu nĩmekũhota kũgunĩka kumana na thothaitĩ na wĩigithia iria imahotithagia gũkomba na kũigithia kũringana na ũhoti wao. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Nicholas Tanui nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ na atumia moe kamweke maigithie na thothaitĩ kuona atĩ nĩ ũkorwo ĩkĩhota kũmateithia. Kuweza kuwezesha jamii, na tukaona jamii yetu wengi hawana title deeds, wanaweza kuweza kuwezesha jamii, na tukaona jamii yetu wengi hawana title deeds, wanaweza waweze pata loans kutoka kwa banks. So we realized that tuko na shortage, tukapanga tukaketi kama members ama wanakijiji wa Ronda, tukaona tutafanya vipi, kwa sababu wengi wetu hatuna assets, hatuna collateral ambayo utapeleka bank upewe pesa. So tukakutanisha vichwa members zaidi ya 10, tukasema acha tufungue Ronda Elite Sacco. Tunapopata pesa hizi tunapata kuwapeleka shule, hata tunawapeleka katika mambo ya kiufundi, wanajifundisha ili waweze kutusaidia baadaye. Zaidi ya yote sema ya kwamba tumeteseka kwa sababu ya vijana hii hawa, kwa sababu uliona kama juzi tulikuwa na mambo ya maandamano hapa na pale. Wamama tuliteseka kwa sababu hata kuenda soko tulikosa kuenda kwa sababu ya hawa vijana. Lakini wakati tulipoanza kikundi hiki cha Elite Sacco, imetusaidia kwa sababu tumeweza ku na kũngĩ nĩ atĩ rũhonge rwa gũthũrima mĩako gũkũ bũrũri-inĩ NCA nĩ rũhĩtũkĩtie mabundi na aruti a wĩra mĩako gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbeere gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa makĩria ma aruti wĩra 600 na arĩa mamũkĩrĩte mathomo hatarĩ marĩhi kuma kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jeffrey Ruku nĩo mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwagĩrithia ũruti wa wĩra na makĩria mĩako-inĩ. O hĩndĩ ĩno kana o hĩndĩ ĩyo Ruku nĩeranĩire ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ gwĩkuruhania na kandarathi cia mawĩra maya, akĩranĩra gũkorwo makĩheana kandarathi kana gũkorwo makĩheana kandarathi ici na njĩra ya waragania. Mhandisi Maurice Akech, Engineer Maurice Akech, mkurugenzi mkuu wa National Construction Authority. Siku ya leo tumefika hapa Mbeere North kwa ushirikiano na mheshimiwa wa hii constituency, Mheshimiwa Ruku, kwa njia ya kufanya ushirikiano ya kutrain ama capacity building na accreditation ya mafundi wa area hii ya serikali, kuona ni vizuri wakuje hapa Mbeere North ili waweze kufanya capacity building kwa wale mafundi ambao tuko nao hapa Mbeere North. Juu kama constituency tumeamua ya kwamba tutafanya renovation ya mashule na tutajenga yale ambayo inatakikana katika mashule yetu. Ijulikane wamehitimu, lazima wasajilishwe na National Construction Authority, wapewe hiyo cheti muhimu inaitwa accreditation card. Tumeamua tutatumia ile tunaita labor based contract. Hatutapatia mtu binafsi kwenda kujenga madarasa ama kufanya renovation ya mashule halafu yeye anjue mahali mafundi watatoka bila sisi kujua. Sasa tumesema ya kwamba wale mafundi ambao tuko na wao katika eneo hii yetu ya Mbeere, hao ndio watahusishwa na sisi na CDF na Mbeere North Constituency kufanya zile project zote ambazo tutakuwa tunafanya katika mashule yetu katika maeneo tofauti tofauti. Jina ni Charles Mwaniki Getiti. Mimi ni fundi kutoka Mbeere North, Mumeji Ward. Tulikuwa na shida mingi sana kuhusu hii kuwa hatuna kadi ya NCA. Juu tukienda kufanya kazi ilikuwa changamoto sana juu hatukuwa na zile kadi. Watu wa NCA wanakuja tuna. Na tukithie kuria mwena wa gĩcũa-inĩ, thirikari ya kaunti ya Lamu nĩ thingatĩte rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna rwa kuongerera igai kũrĩ kaunti ĩno kumana na moritũ marĩa magũmagĩra kaunti ĩno. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Issa Timami, augĩte atĩ igai rĩrĩ rĩkoretwo magĩthũkĩrwo nĩ rũhonge rũrũ rũtikoretwo rĩkĩiganania kuona atĩ kaunti ĩno ĩrĩ kana ĩrĩ na moritũ mamĩgũmagĩra na makĩria harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kuona atĩ nĩ ĩmwe ya matũra marĩa monekaga gũtigwo na thutha kĩũthii wa na mbere. What I want to emphasize is this issue of revenue allocation. Lamu County has been, over the past 10 years of devolution, Lamu County has been shortchanged because of our uniqueness, because of our geography. You know, Lamu is an archipelago comprising of 65 islands and a very expansive mainland. And it is really a challenge for us when it comes to implementing projects. You know, a project that might cost about 1.5 million shillings in a place like Mombasa or Kilifi might end up costing over 3 million in Lamu simply because of the logistics. So our plea to the CRA is that uniqueness of, and maybe Lamu is not the only unique county, it could be others, but here I'm speaking for Lamu, and we are imploring CRA that when they come with the fourth formula, they should take into account some of these challenges that counties have. Mwanzo kabisa nataka kupongeza His Excellency Governor Lamu County kwa kuwa kubuni hii kamati ya CBEF, na ni kamati ya 5 kubuniwa. Out of the 47 counties, Lamu County is the 5th one, na tunapongeza sana kwa hilo. Jambo la pili pia nataka kupongeza Lamu County, wamekuwa among the 9 counties ambao wamekuwa rated for kuweza kuchukua loans kama counties. Kuna masharti ambayo imeweza kuwekwa kwa counties zile ambazo zinaweza kuchukua loan ifanye miradi, na Lamu County ni moja ya zile 9 counties ambazo zilikuwa rated na zika qualify. Tutatembea nao kuwaelimisha jinsi watakuwa wanafanya kuhakikisha kwamba wamepata loan kuongezea kwa zile fedha ambazo wanapata kama equitable share. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩyo ĩrahe kanya kangĩ ga gũkorwo ngĩikĩria ndũgathiĩ kũraihu kuona atĩ nĩndĩragĩcokereria no ngĩcokereria gũkorwo njĩkĩrĩte kĩratũ kĩngĩ kĩa mathako ndũgathiĩ kũraihu nĩndĩracokereria. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagie o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Na nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na rĩu na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngũtware nginya kũrĩa iharo-inĩ ngũmenyithia ciana cia atumia ciatinda ikĩgarĩka na tũkĩambĩrĩria arĩ ta njĩra ya gũkorwo kana arĩ ta njĩra ya meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia Olympic mwaka ũkĩte. Team ya bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia taekwondo nĩ yumagarĩte nginya mũciĩ-inĩ kana nĩ ĩkoretwo ĩkiumagara nginya mũciĩ-inĩ Miramas bũrũri-inĩ wa France. Team ĩno ĩgũkorwo ĩgĩka meharĩrĩria kwa ihinda rĩa ciumia 3, meharĩrĩria marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ ministry ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ. This is my first opportunity to train outside Kenya, like having a camp outside Kenya. And since I joined Taekwondo, Faith motivated me from being a netballer to playing Taekwondo. She is like my model. I'm really grateful for this opportunity because it's going to give me, so if I participate in more games, I earn points, and that is a journey to the Olympic qualification. For Kenya, this is a big step forward, because one of the biggest challenges we've had when it comes to producing results has been because we do not have adequate professional training, which is really hampered by finances, and we have been expressing this for the longest time. The National Olympic Committee is very pleased that this morning we get to send off the first team to go to train in Miramas. This is a program which has been discussed for the last 2 years, and finally it's starting off. We are working in very close collaboration with the Ministry of Sports, who are supporting and financing the complete travel and training of the team in Miramas. The city of Miramas, led by the mayor, are providing us with the facilities, with the accommodation, and they have worked in the last few weeks to be able to get us the technical support. Akenya nĩ magĩte na kanya ga kwĩrorera gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia English Premier League kĩrĩa kĩrehetwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kambuni ya wendia wa maguta ya Rubis manyitanĩire na Castro, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩatinda kũrĩa mwena wa Carnival Grounds, kũrĩa Akenya magĩkorirwo makĩingĩra kĩharo-inĩ kĩu matakũrĩhio ona kĩ. Gĩkombe gĩkĩ o ningĩ nĩ gĩgũkĩte kĩrehete mũthaki wa kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria na ũrĩa warĩ captain na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ agĩthakĩra timu ya Bolton Wanderers, mũndũ gwĩtwo Augustine Azuka, kana ũrĩa ũĩkaine ta JJ Okocha. Naweza sema the only thing yenye imeniboni season zitakuwa za red. Yaani unajaribu kusema Arsenal wanachukua? Itaishimu ikiisha. Tunaweza ichukua, nitafurahia sana. Nimeiona, alafu at the end of the season tuichukue, itakuwa tu fiti. Itakuwa fiti. Naombea kila la heri Manchester mchukue. Shukran. Haya. Noguo nĩguo macambĩki ma timu imwe ndikwenda gũtinda ngĩgĩcigweta magĩkorwo makĩigua ũguo nĩguo, that is very close ya ũrĩa timu ciao cingĩka. Tũgĩthiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ya 80, bao ya mũndũ gwĩtwo Derrick Otanga nĩyo yagĩkorwo ĩkĩhe timu ya KCB ũhotani ngarangano-inĩ cia Kenya Premier League iria yagĩkorirwo ĩkĩambia ciumia 3 hĩtũku. Timu ya KCB ĩno yuma mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere kũrĩa magũkoragwo makĩmenyana na timu ya AFC Leopards. Kwa ihinda rĩrĩ AFC Leopards matirĩ marakorwo makĩhota kwandĩkithia ũhotani ngarangano-inĩ iria magĩkorwo magĩthaka. Mũndũ gwĩtwo Derrick Otanga nĩ hinya mwerũ ũragĩkorirwo ũkĩrehwo nĩ kĩrabu gĩa KCB, kana nĩ ĩrĩa na kĩmonimoni twĩtaga new signing ya kĩrabu gĩa KCB, na ngarangano iria cia kĩrabu kĩa kana mbĩtĩka iria ciagĩkorwo ikĩinĩkĩrĩra cia English Premier League, the Blues kana Chelsea magĩkorwo makĩanũrwo nĩ timu ya Nottingham Forest, na bao ĩyo yagĩkorwo ĩgĩbungwo nĩ mũthaki ũragĩkorirwo ũkiuma kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United, Anthony Elanga. Tugaga once a red always a red, ũguo nĩtũgĩkorwo tũgĩkũngũĩra mũndũ. Anga na hau niho ndagĩkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro ma Mũthingi TV hwaĩ-inĩ. Ngorwo ngĩcokia ngatho nĩwe wagĩkorwo ũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ kũrĩa mwena wa Facebook. Nyambe ndambũre erĩ atatũ arĩa magĩkorwo makĩingĩra gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo Mũciri, nĩ ndagĩkorwo ngĩkuona. Patience Kathuri, ona nĩ ndagĩkorwo ngĩkuona. Ben Mwangi, nĩ ngatho. John Pace Kiruki, ndakuona. Murugi Job, ona nĩ ndagĩkorwo ngĩkuona. Evangelist Justus Gisheha na mũndũ gwĩtwo Macho M, inyuothe nĩ ndagĩkorwo ngĩmuona. Na kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria njokerie ngatho team ĩrĩa yothe yagĩkorwo ĩgĩtũma mũtambũrũko ũyũ wa ũmũthĩ ũgĩkorwo ũgĩgũkĩra one on one. Mũndũ gwĩtwo Tael nĩwe uma harĩa, my able director kana mwerekeri wakwa, my able producer mũndũ gwĩtwo Mũrugi Job, camera person mũndũ gwĩtwo Ben Mwangi nĩwe wagĩkorwo agĩkorwo akĩhũra mbica, nake mũndũ gwĩtwo Aizo nĩwe uma harĩa mwena-inĩ wa graphics, nĩwe wagĩkorwo agĩthaka na ciugo icio. Niĩ na niĩ rĩu ngugire horo, tũcemanie haha mũthenya wa wakerĩ. Njuge Ngai wa muoyo akwende, akwĩige na akũrathime, na nginyagia hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramenya nĩ mũico wa mweri na mũrĩ arĩhe. Niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, mũko tũcemanie mũthenya wa wakerĩ. Niĩ ngetĩka Wambũi wa Njaũ.